tukamugeithia muno rucini rwa muthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV matanya maitu ati haria hothe muratwirora muri kuma ngongo ciothe ciumaga ruhuho muri thayu nitagwo Michael Jenga na muthenya ni njugaga ni thayu chabawira good morning he tutirigaine gageithirio muno handu hothe turathire muthenya wa ira kuma Rwaka Gikuyu all the way nginya Ikino Kiambu kwa join kudrora gio riu Kiambu haria town ndora gio ndatiga njamba ya wira ko ndu mwega tucokagia ngatho tumeraga tabarira ithui turi tu custodians we kivindi giko gikiao na tucokagia ngatho wa mbere tumeraga magoka tugaturana mitwe tondu mena maoni mao na ithui tuna maoni maitu na ria mwisho tugoka handu hakuiguana twakenire muno uratumire ndirikane ukiribotera kuria Afmad kuria aga Boskokan Beleskokani tutananyita mugeni witu muthenya wa umuthi tukwambia na ithagumia Akorintho wa mbere 13:5-6 Akorintho wa mbere 13:5-6 kauga wendani ni ukiragiriria na ni utuganaga wendani nduri uiru kana mwitio kana mwegatho wendani nducaragia uria ungiguna guo mwene nduri ruturiko ndurakaraga na ndwicokagia wendani ndukenagirira uru no ukenagirira uhoro wa ma wendani umagiriria maundu mothe ugetikia maundu mothe ukerigirira maundu mothe na ugakirireria maundu mothe kiugo kia mwathani ni ithagumia Akorintho wa mbere 13:5-7 Jenga umuthi twina nginya document ha to tutiamenya kana muheshimiwa gake ni kama heni reke tumuhe gaitu no yake ne anene muno na twina eni gakorwo edukayire na twina document ino ni summary ya the Constitution Amendment Bill 2020 the proposed BBI legislative bills twina haha na ningi twina how counties will gain if BBI ne passed kuma 15% to 35% na muno tukuya bias Jenga ya the 10 counties ni tukuhota gucokana mucii kuri matura ma kirima tugukinya na Ikuru tucokio guguku tuthi nginya Meru na kuria kungi tukirora iraguna ki Jenga ungirora ni maundu maingi muno meha Mount Kenya kugaini na ki one man one vote one shilling ungirora maundu matari na maingi na benefits thini wa Mount Kenya pesa mashinani maendeleo mashinani na twina muthuriti mheshimiwa Jeremia Ngaukioni na turera gwati BBI igigwa ndaragwa ni athira karibu sana na njui nowe ningi muikariri giti wa kamiti igamaina rohoro wigi maundu mangi gatiba thini wa bunge karibu sana. Asante sana ngora uchokia ngatho ni tondu wa kuheo gitio gia gwitwo rucini rwega giikaro giki gia Kimuri na nyambirie na kugeithia eroreri othe program ino yanyu nyende muno kundu kuingi na yaragiririo muno ni tondu wa maundu maingi wa mbere ni muthondekaga athuri magoka makaria mugacoka mugatugiria tutuike ta andu mangiaraniria miario miritu koguo athikiriria makagia na mweke wa kuguneka muno ni maundu maria marerwo tondu riria andu mokanirira athikiriria ni mariganagirwo ni kirio kugaga makambiria kurora mukanirira wanyu uhana atia koguo no gucokia ngatho ni tondu wa program ino na ningi otoguo ndauga ni undu wa kugia na mweke wa gukorwo ha rucini karibu sana na andu ndaragwa ni njui ni mamiroraga muno na wega ngemiciumaga na mucii na salimu sana asubuhi njema na leo ni siku ya maajabu muthenya wa gucokeria Ngai ngatho tondu ungikorwo turite hanyukite no kinya handu ukore tuwi tutheru tuhehu wega ukunderi mundu ni acokagiria Ngai ngatho tukauga gaikiria na ndirona tariho hakiriho no atuthomera ciugo kuma buku ya Korintho
ciambĩrĩria na kiugo kĩa wendani. Koguo ona gũthiĩ na mbere tũgũthiĩ na mbere na wendani mũkĩru gũkĩra kugĩrĩria na kũhana ũndũ ũngĩ, no kwenda andũ makĩria nĩguo tũthiĩ na mbere, tondũ ibuku rĩu no rĩrauga Ngai atũbangĩire maũndũ mega ma gũtũtheremia na ma gũtũhe mwĩhoko na rũciũ rwagĩrĩru gũkĩra ũmũthĩ. Koguo nginya ndeto ĩyo tũronio mũthenya wa ira, ithuĩ tũkoretwo thĩinĩ wa ũteti na tũkĩaria ũhoro wa BBI, ũgathiĩ kũrĩ andũ, ũgathiĩ ũkamahe andũ, ũkona andũ ũndũ ũtarĩ wona, nĩ ũgũthiĩ ũgakora mũtungatĩri kana batha gakwĩra na gũkũ ndũkarie cia BBI ndũgatumũre kanua. Niĩ ndirĩ ndona ũndũ ta ũcio, na ũhoro ũcio ũkamakia mũno. Ũgathiĩ kũngĩ ũgakora andũ naguo mũndũ akĩgweta ũndũ nĩ augĩrĩirio. Ũrĩ mũtongoria nĩkĩ kahinda kararĩ karitũ mũno, ti atĩ nĩ kahũthũ, mũingĩ ũrarĩ mũrogendo, no nĩ kahinda kararĩ karitũ mũno, no kahoya Ngai ũkoria atĩrĩrĩ, tondũ gũtikĩrĩ ndwathurirwo ũthiĩ ũkahĩtĩria andũ rĩ, na ndwathurirwo mũhĩtanie na andũ rĩ, na we Ngai nowe watũheire ũhoro ũyũ wa ũtongoria rĩ, tuoranwo na andũ na njĩra ĩrĩkũ? Koguo nĩ kahinda gakoretwo gatũhatĩrĩirie maitũ mũno, na twagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wonero wake na nĩ ũkuona agĩcokanĩrĩria bũrũri, tondũ tikũnyagia raucio nĩ gũcokanĩrĩria aracokanĩrĩirie bũrũri kuma Mombatha gũthiĩ Wajir, kuma Ndaragwa gũthiĩ Ramu, gũthiĩ kũ, ũrona bũrũri wacokanĩrĩrio rũcinĩ rũmwe na mũkona bũrũri ũyũ no mwega na nĩ ũrĩ mwene na nĩ mwende nĩ Ngai. Ũcio nĩguo ũndũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩwona mũno, na ningĩ gũtikĩrĩ ũndũ ũtarĩ gĩthomo kĩaguo, na maũndũ monekaga nĩguo tũgĩe na gĩthomo kĩu. Nĩ ngũririkana mweri wa 11 2019 twarĩ handũ hetagwo Thibara kũhurũkia mũthuri wetagwo William Gaciengo wahurũkĩte, na twacemania na mũtungatĩri wa kanitha wa PCA etagwo Peter Charagu wa Wajeri, na nĩrĩo kĩhinda kĩu twageragia gũkorwo tũkageria kwaria, na o ta andũ arĩa angĩ nĩ aritũhirwo mũno nĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ tũrambĩrĩria kwaria ũhoro wa ngeithi cia Uhuru na Raila, na nĩ ndeto ĩkoretwo ĩritũhĩire mũno, na ndarĩkia kwaria nĩ akiugire ũhoro warĩ mũritũ thutha wakwa, na ndeto ciarĩ ho no tikĩrĩ njũru tondũ no tũthiaga na mbere kwarania gũthondeka, no nĩ ndaririkana ũhoro ũcio mũthĩ, na ndaiguire ndawathĩna mũno ngiuga mũtungatĩri agĩrĩire gũkorwo akĩnjathĩrĩra wega wa rũciũ no ti kũhahũra, no tondũ nĩ mamakĩte mũno nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ Uhuru nĩ manerageithiranirie na Raila, kĩmako kĩu ona nĩ ndakĩonire kĩgerete thĩinĩ wa mũtungatĩri ũcio gwĩtwo Peter Charago. Ngwĩciria rĩu ararĩ St Andrews ndiũĩ na harĩa aratũmirwo, no nĩ mũtungatĩri mwega mũno wĩna wĩra mũnene mũno wa kũruta thĩinĩ wa kanitha wa PCA, no kũmaka gwake nĩ kwamakirie tondũ ũtongoria ndũkwenda mũndũ ũramaka. Angĩkorwo nĩ ũrona harĩa ũrathiĩ, wĩra waku nĩ kũringĩrĩria andũ, na ndũkamahũre ndũkamamene ona ndũkamagũthĩkĩre, no maringĩrĩrie ũkĩhoyaga Ngai, kũririkanagia Ngai we nĩwe waheire wĩra ũyũ, andũ aya nĩ aku, na harĩa ũranjĩra thiĩ nĩ ndĩrona ũrĩa kũrathiĩ ota Musa, na ndiĩhota ũtarĩ ho. Rĩu tũtikinyĩte mũthenya wa ira ũrarĩ wa kuonania county assemblies, na reke ndĩmwĩre tondũ no mwage kũnyita, ndarora mũnene wa bũrũri twĩ nake kũrĩa Thagana rĩ, no kaigua tha kuona mũndũ ũkĩrie gũthiĩ gwĩka andũ wega na nĩ magũkĩrĩire othe, ũkona nĩ Ngai ũgũkũhe hinya na tũkahoya mũhe hinya nĩguo ndagakue ngoro. Netwĩrie kiugo kĩnene akĩtwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ti niĩ atwĩraga ithuothe, akĩnjĩra atĩrĩ nĩ harĩ tofauti ya leaders, nĩ harĩ leaders atongoria, na nĩ harĩ arĩa matongoragia nginya acio atongoria. No ũkorwo wĩ leader but you can't read. Koguo ũgĩthoma kiugo leaders ũkeheria ERS mũico-inĩ ũigue kana you can read. Koguo nĩ harĩ na leaders, nĩ harĩ leaders na leader na mũndũ wa kũread, harĩ ndongoria, harĩ andũ acio ũiguaga magĩtwo ta rĩu mbunge yani atongoria. Thĩinĩ wa atongoria acio rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũtongoragia, no ũcio nĩ ũrĩ bata, na gũtuĩka nĩ ũgũtongoria
na tiga gutuika leader ni undu ungi tondu ni ukugiririo ni ugwitwo ciugo na hangikorwo hari urathie mundu ahanaga barathi Njohe Matamu ati uguthie tu nginya hari urathie atwirire atirire oroku ngwiciria no kuga atwirire Sagana agitwira atirire ni njue hari andi na ni njue hari ndirathie ndirathi ni uri mukira wa barabara ukiugiriria itho korwo ni ruhi urahura kana ni kujugiriria ndu gukugiriria gwa gukenera na kugiriria gwa kumenereria ndiramakaka ni uri mwena-ini na mwena-ini uraugiriria gukenerera kana hui thina waku ni ukorwo uri mbere yakwa ugirie haria ndirathie tondu hindi ukuroreganite na nginya uria Ngai arenda koguo wethie mwena we reke tuthie tondu ria muthia ri ndui mai ungirwa mai magithie ri mathiaga haria gatagati mathiaga maria mwe mwena-ini magoka magerete magaingira roho koguo ni takuga atiriri arikia guthio na reme mwena-ini maguka mathiete na noguo riu kuhana tondu ni twakirikia ndeto ya BBI hau ya kinya na county assembly na ni wega kuya mweke gucokeria members of the county assembly haria maruma nyambiririe na gwitu Nyandarua Ndaragwa na kuria kungi haria othe maruma thiini wa Kenya ni tondu wa guthikiriria na guthoma na kutaukirwo na kuona ati document ino wa mirora ni itu yothe irateithia andu othe a bururi wa Kenya iturute na kuria turari tuthie kundu kungi ngoretwo ngira andu ati ni tugaga atiri twatigirwo ni Singapore tugitigwo ni Malaysia tugitigwo ni the Asian Tigers aria twari hamwe 1971 South Korea magikura na twari hamwe tondu na Malaysia mokire kumenya horo wa KBS na bathi cia tauni uria iranagwo Kenya KBS iria twaragire methomithirie na KBS na niyo yateithirie mathondeke transport system ya kuria kwao Malaysia na twende ni ambassador watumitwo guku matuku marari hau twatigirwo niki twatigirwo ni tondu maundu mamwe tureka riu ni magire ukorwo mekitwo miakeo mithiru no ni tondu wa ukorwo na uteti witu wa kurwa hindi ciothe gucindana na kwa ku establish hinya witu hari ori tukaremwo ni kurehe ikinya ria tukinyite tukoretwo nario ndenda kuga atiriri na andu mararemwo ni kuga uguo tiga ni ngeithi cia Uhuru na Raila ndimete uguo iria ciekekire mweri wa mwaka wa 2018 March hatire document tena ungerona ni tondu wake iratu guku ni inya na pia ni igiri itondo ndungikira iratu igiri niyo ni pia mwene no ni imwe na imwe ikiritwo ni Raila na ndirakiuga ni muhanaine na ire ikiritwo ni Uhuru Kenyatta no wona nginyo we ni muhanaine Kenyatta ndogura nginya ndera muthuri uria ya wira ndabura ni mahanaine no kaberia guthikia njuguma ni arona agithie na kuna guku na irutia hota kwa bara na guo cio no nginya thire uhoro cio agwitigira mundu wonage mundu tari irimu ria Nyakondo no nginya thire bururi uru no nginya nimetigire gutwarana iratu icio cikiritwo ni muthuri ucio na muthuri uria ungi uria bururi uguo niguo hana wenda kuga bururi wagayukanite bururi uguo gatakatine ka thuri acieri na utekirite iratu cia Raila kana wikire cia Uhuru gugu kungi no makobi urahura uguo kiururaga tori andu mainaga mundu arugamite gatate kake magithi nona atwana tuthiruka tukiathia gutindungi tureka thiko ciretwo Firirida ndaigwa ni Firirida chigweretwo mafiriri yarori ndari go Firirida ndina kweji baito ko no ndatumirwo Firirida no kwenda ukiuga atiri itano kiratu kiu gikiritwo ni andu acieri giki undangithi rugendo ruru no uthie na kiboko itondo Uhuru ni angiathire na jeshi na nauge bururi ni ni ndahota no ni kuga atia na cio jeshi cirekere andu ariko imathie no idio marathio ri we kuri bogorendia asa kuri irio ngikama uragitwara ku na kuria kuragerwo no bara ko gutiri mundu uteithikaga ni bara
na gukorwo ati undu ucio no wekikire na reke ndimwire nikio njugaga atiriri ngeithi icio cionekire tene mundu wacionete akirega gucihuthira ni Moi no Moi ri Moi endire ageithie Raila niguo hinyiririe uyu ungi arekia Raila akagira uyu agerie kuhinyiririo gwaturania na njira huthu ni kuga atiriri mahinda maria thiini wa bururi wa Kenya Mujaruo na Mugikuyu manoka hamwe gutire hindi gutari gwekeka kiundu kinene thiini wa bururi wa Kenya moka hamwe 1963 muthungu agithi tuoka hamwe 1992 tugiruta 2A section 2A iria yahuthiritwo ni Moi gukarehe thina moka hamwe 202 kanwirehera moka hamwe 207 208 haturathondekire Grand Coalition bururi wa Kenya urakura na 7% undu utari wakura twerekeire 10% tiga ni barera twageire twathiathia o hau ni undu wa ngeithi ciao na Kibaki turagia na gatiba ya 2010 twageithania 2017 riu twina BBI na tondu ni cikiarithio na tunimwe tutiera guciaria ri ino ongoro gwi kindu ya teithia na ni ndaigwa mwanake wetagwo Babu Owino akiaria ndamukorera radio-ini o guku station guku na inyuĩ tu muhana marima mahu to ni ndamuigua ngiuka na ndamuthikiriria nauga atiriri andu a Mount Kenya na ni kamwana kanini na by the way tiga ni tondu konaga muingi kiongo ikahiuhaga karigwo ngumwira ati amugiririe ungikana mwanake ucio thi kamwana kanguti kamwana twirako bunge kega ngorota Babu koguo na ria karari igoti-ini ndirakaiguagira tha muno ati gatwikite nika na ni ukukona ni kuhera karahera gathuru out gatiri ndigari gathi kuga to ni uri anake makihuhanagia we mucinga waku na buruhuru wakwa ni uri waku nduri nigu gacha-gacha-ini iyo ri buruhuru karutire mucinga muhuko ri na ningire makinyuire indo na ni makinyuire na manyuire o hamwe niguo niwe wanjirire aiguire maka muno to ndechiritie undu tocio ti mundu arathaga no kuhania marahuhania na ni magikarire thi manyua metha ino mauga riu haha mundu wothe anyue kiria kunyua nyone kandi kuria na kiuria ungi akiga oguo riu huhani-ini irio gukiuma gwati tocio ndira ukiwa kamwana kau ni ndikendete no ticio ndigukenda no ni ndikaririe nie ndingiuga ni mwanake muru ni akirumire ni arumanina no aheraga nginya umuthi tondu ciugo ndwagire gwita andu akuru ciugo cia gwetwo no kauga atiriri document iyo tumithomete na tukoria Raila document ino atuhuriririo uri ni ite cigana iroka Nyanza gwitu na ite cicio turora igithie kirima-ini na Babu akiuria baba makiuria baba ututindikiririe nyamu ino ihana tagire ambiria gukuninira mweka wa gukaneneha bururi uyu na irateithia andu Mount Kenya na ni makwerekeire niko ndamuigua radio-ini rucini ruru nauga iteithitie andu a Mount Kenya gukira andu aria angi othe mundu witagwo Kamama wa Tiati mundu arari MP mbere uria twinake Kamket no ukoretwo ari chairman wa national etagwo interior ajirire yo ikitu kanya mwaka ni kanyu ketuyo ra kuri ndamwira gakiri gaitu harona kandikitwa ino ni nyira ateithia gukira andu aria angi uhoro wa mari na mundu tuthikiririe ni athikiririe ri na riu ndirariria andu aria tuguka kuhoya kura maikirie nyamu na referendum tondu yauma guka ithiite uguo ni tuguthii hau ri ndirahoya mundu rathikiria na ruga eno amenye atiriri haha kana karia gaku urona kanini gakunyitirire kuguru iru kana tuchuchu turi urona ni tu twene BBI faida nyamu ino Uhuru eka uria maithe maitu maturite mahoete makaremwo ni gwika tondu kwina ngucanio nene muno ikiritwo hau niguo tuhotanira na tondu tiga ni ngarari ici turarehire haha hario maundu mangi mangirekirirwo haha matuteithie na mateithie bururi na njira nene ta kumenyerera utonga witu wa Nairobi tondu ni twatumire wehere iratathi-ini riri ni kwaga kumunyitirira
na kwa kuona kuria aratutwara agikorwo muthi mukuru kwa jenga kwejetwo boreholes 93 na gutiri muthungu tuonete kuu akirehe mbeca cia dona na guturaga NGOs kuu nginya kibira makiuga nio magatuthondekera cioro magana meri uroigwo guo yes kibira jenga kuri NGO ate magana meri gutiri kundu nyingi thiini wa bururi wa Africa ukira kibira othe makiuga ni nguteithia kioro giki nguteithia mutaro uyu ni nguteithia bica magitwara mbeca na gutiri mundu ona umwe ahuthira gutiri handu twathii gukomba mbeca no iria cikoragwo na mama mwariro haria cironganio cigathondekera andu mukuru kwa jenga boreholes 93 na thibitari ciarathia kihinguraga iratuika ndika ni 20 ciga ciakitwo oro haha marageithania na Sonko na mukuru kwa jenga andu maranyua mai fresh mai okuona uwe mara maturite manyu matai manyua kuu na matirarihio maundu macio nimo marwagirwo 1963 na gukorwo ati twagirwo mbere ni andu maturaga mari no ndi kwenda kuguo ni atiriri wahe wira handu hathi nyenjere andu a borehole ndi matwarire kirori nyandikite mundu gwitwo Jenga Rescue Team ati ndoka ku rescue na ndakwaire kura urute wira ucoke unduragie na ritwa hau wandikite na ni mbeca cia kuraia kiundu kiku kiruta kuri andu na andu macoke makunyite guoko na makume thutha ti undu muhuthu we ucio no undu wa jamba is a lead is somebody who has decided ani gutongoria mendeka na matige makiendaga na mata kwenda no thutha-ini ni makauga na haha ni hagerire mundu tamenya thibitari icio irahingurwo ni Uhuru kahinda karia gakia kuonako tarwa Nairobi ino riu ni turona pavement ati andu kuria mageraga barabara ni ukuona kundu ona barabara imwe ndageraga hwaini ungi ndirathie tuto gutiri ndirathie rugangona ibarabara ni turite rinjariu ati ni tuona kwa kugera kwa ngari na andu ni mathondekirwo barabara ingi gatagati ya maguru koguo kuria matura maguthagwo ni ngari magikagio ni kwathira maundu macio mahotanitwo ni maguteithia mundu uria uri kio na maguteithia bururi uke ukenda kuga atiriri kuma 1963 na githungu maugaga hindi ciothe mugiku na mujaru moka hamwe great things happen for this country na metiganirire ki metiganirire gukorwo atiriri ndui ni ndume igiri akiri ndume igiri irakimana kugu no nginya cia kimania ni ta iria cia karware haria hindi ciothe cia kimana ciukaga igiendaga kurwa hindi ciothe mangihota mamenye matige kurwa mamenye they are the custodians of this country oro itu no athira tukuhanyuka ha tukore Malaysia o haria mari na tukore Singapore na South Korea na uiguo guo na mani maundu mangikika turi muoyo turakio bururi wa kura na 7% o Kibaki na Raila kwandikanira ini riu turabiria gwikira maundu-ini gatiba na kuiguthania niguo na gucoka kumenya atiriri we nawe we Uhuru nawe Raila inyui ni inyui turenda mukoragwo haha kuringana na ati Uhuru ndaragithii na Raila na miaka igithio ndauga ruri na ruru na ujitikirie jugi atiriri 1963 heka undu twamenya KADU yari ya minorities KANU yari ya majority nduriri ya nyingi ciari cia KADU cia KANU na KADU yari ya nduriri iria nini minority muthungu ari wa ruriri ruriko ari minority koguo akiandika gatiba iria twandikirwo 1963 yandikirwo ni minority iria ina signature ya Queen na ndikindire hingi atuikire ya gututeithia ithui turi majority Gikuyu na Mujaruo yari ya guteithia the minority niguo mathe majority na kwigathura hau no majority ya mokire hamwe mone kanyamukana ni garatuhatiriria no arikie kumenya ya manyitana ni tukweheria thina-ini aturite atugayukanitie riria aratwathaga na nginya athiete through policies cia kunyitwo bakahurithio uyu ujire kuma riria Uhuru ageithirie Raila ni muthungu uri kuri wona gatagati kao kana mucemanio-ini mari
Uhuru, Raila, Mudhogo, hakuna. Kwa sababu kwa kichwa hao wanaelewa tutanyitithania andũ aya itu. Huyu ndarĩ hĩndĩ agetikĩra tunyitane. To ni beneficiary ya gukorwo ati ithuĩ tũrĩ ahatĩrĩri. Agethaga rĩa kwĩ bara. Ini na rĩu ithuĩ na ningĩ na ithuĩ tukauga atĩrĩrĩ na niho ũngĩrora document ĩno. Tutirauga Mũgĩkũyũ na Mũjaruo manyitane mahatĩrĩrie ũrĩa ũngĩ. Ni Mũgĩkũyũ na Mũjaruo manyitane. Niguo nacio ciana cia Mũgĩkũyũ na Mũjaruo imenye atĩrĩrĩ gũtirĩ mwana wa nyau. Gũtirĩ mwana wa ndana. Ciana ciothe ihana ngirathi ici cia Kenya. Mũndũ wothe nĩ atungatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ rĩu harĩa tũrĩ ndagĩka ĩno rĩ, neno nĩ kĩrũa gĩũka gũteithia rĩ, kana kandaragwa rĩ karoya 4,000 mweri. Mũndũ arakinyĩrwo nĩ ciringi 4,000 mweri amwaka core ũtonga wa bũrũri wa Kenya wagayanio. Mwana wa rũgongo rũrĩa rwa minority rĩ arakinyĩrwo nĩ 20,000 mwaka 20,000 compared with 4,000. Mwana ũyũ akaga gũtuĩka ngombo yoyo nĩkĩ? Ona mũngĩkatia agĩkorwo tongo rathiĩ hano nĩ araruta wĩra thithino yake rathiĩ haha rĩ, ciana citũ ikwaga gũtuĩka ngombo cia ate ona twaingĩha. Hau niho twerekeire. Na nikĩo twĩna anake aingĩ na airĩtu aingĩ matarĩ na mawĩra. Na niĩ ndirauga mũndũ athiĩ ahũre ũrĩa ũngĩ. Kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ gũthondeka systems niguo tũhote gũkorwo atĩ ona ciana cia ng'ongo citũ nĩcio ciĩna mweke. Mũtumia wakwa athomithagia haha Nairobi University. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, harĩa andũ maronire magĩũka gũthoma degrees matarakoragwo kuo tene na matingĩkĩriga kuoneka tondũ mĩhumbĩre nĩ tofauti na andũ arĩa angĩ. Ĩnda o rũcinĩ nĩ ũkũmuona na ũkamenya arĩ ho. Koguo ũkĩingĩra kĩrathi ona rĩrĩa mũndũ waikia maitho nĩ ũkuona mekuo. No akauga nĩ marokire na ũingĩ gũkĩra ũrĩa manakorwo mbere-inĩ. No ũndũ wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, magĩthiĩ kũrĩkia mwaka wa kana rĩ makoragwo matigarĩte 2 na 3 airĩtu na anake. Na nikĩo kĩũria ndĩramũria atĩ mũkĩmenya mũkoria nĩkĩ tondũ wĩra wa university nĩ gũtuĩria rĩ mwatuĩria mũkamenya nĩkĩ ciana icio ikorwo igũcokete biacara-inĩ na kũu tondũ mbeca kwao mbeca ikuo nĩ macoka ndagĩka ĩmwe mheshimiwa ndĩra tũikĩrie tũgĩcoka he kĩũria niĩ ndĩraigua mũno gĩkĩnjina mũno ngoro atĩ angĩkorwo nginya arĩa othe no aria ũhoro cia Wababu atĩ angĩkorwo we mwenyewe nĩ araikara akauga ĩno ũgũkorwo ĩkĩguna Mũgĩkũyũ ona gũtũkĩra ithuĩ te nyamũ nĩ yanyu ĩno nyamũ nĩ yanyu ĩno ugacoka ukaigua nĩ ndaiguire ona senator wa ũrĩa Mũmathai Olekina araikara arauga by the way niĩ kũmĩhũra gwakwa kwayo nĩ atĩ mbeca ciothe iracokio Mount Kenya. Ugacoka ukaikara thĩ ukaigua Mũgĩkũyũ handũ arũma macinani dika nĩkĩ andũ makundĩtio ukaigua mũndũ akiuga mĩrehe itũmĩgũithie tũgwĩka atĩa twanjie kũhingũra andũ maitho tondũ andũ nĩ ta hinge maitho na rĩu ndaria at a point harĩa niĩ na ndĩkĩmĩthomete na ngamĩcokerithia rĩngĩ na ngona ũguo watũhe by the way noguo wĩ haha Mũgĩkũyũ arĩgĩcoka oke atĩa anyite atĩ gaka nĩko kagwaci karĩa mwereirwo kaumbĩkĩtwo aya angĩ nĩ mararĩire ĩrĩa ĩngĩ rarĩ harĩa nĩ gũtũhe icio tondũ ona wathikĩrĩria tondũ ndaigua mũndũ haha ũretwo kijana Gaya nani aranjĩra I think these people should not talk a lot because the final decision iko na mwananchi. Let's wait for the guidance. Akauga cionga akauga reke yuke tumĩgũithie no mũndũ ũrakwĩra reke yuke tumĩgũithie rĩ ndaramba kwĩyũria nĩkĩ gĩkĩ arauga kĩgĩũke tũgũithie tabarĩra akĩmũrĩ tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene.